Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwaingira thiini wa gicinji gia keri ya tabarira ya gukengakenga na tukuhe mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi yakwa ni ndi ndiracenjia Getwo Makumbi pilot nake mugeni wakwa ni arikite kuingira thiini wa studio etagwo Alice Wachira na ni egugitaburukia ni tondu muthenya wa muthi ni muthenya wake etaburukia tumenyane nake makiria tuigwe rugano rwake na togwa wika ni egucoka atuhutirie nyimbo imwe cia iria ainite nigetha tukimenye ona wini wake na tondu kahinda ni gakinya na egukwa Gikuyu TV ndreke ndimunyite ogeni ndamunyite ogeni ri ambe atugeithie na thutha ucio ri agitaburukie Alice no ageithika ndi mwega muno karibu guko Gikuyu TV ni wega ni ngatho na ngehoka kuria waima ni kwega Nyiri thank you muno Nyiri andu maraiga atia Nyiri twina thayo na ni turahoya Ngai ni tondu amurimu uyu ukite uretwo coronavirus koguo ihoya ritu yate Ngai angeiguira bururi uyu witu tha niguo ni tondu ni Ngai utumaga maundu mekike niguo tukona ni hari handu ta tutete ikinya ni tondu twina ngige no ngirora kirikaniro-ini ri ni heritwo ati ria mukona ngige na muone mirimo yoka ugacoka gukeng'agu koguo maundu macio ni turekira uira tukera Ngai atuiguire tha athoma maundu ma matuko ma tene mugwanja ni kwenda tutanaria muno kana itana kuria kiuria kingi ri urore kamera yaku haha wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV nega ni ngukugeithia mwiroreri wothe wa Gikuyu TV haria hothe uri bururi uyu witu wa Kenya na mbere ngwire njitagwo Alice Wachira ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia ni wega ni tondu wa gukinya station ino ya Gikuyu TV niguo na ngakena ni tondu wa kwarikwo na nganyitwo ogeni ni ndungata ya Ngai niguo ne reke njuge ni ngenete ni undu wa guka guku karibu sana mam na tajira atiriri Nyiri noguo uciarirwo tondu hau niho turamberia rugano rwaku njiarirwo Nyiri ngarererwo Nyiri ngathomera Nyiri itura ritagwo atia Kieni East kundu gwetagwo Munyu mwena wa Narumoro ngathomera primary itagwo Kirimara Primary School ngathie secondary itagwo Thuguma High School na ngarikia na ngandikwo wira oku ni tugukinya hau ha wira no twambe tucoke thutha hanini makinya maigana ona tuigue mundu gwitwo Alice Wachira tondu kiheo kia wini nikio gya gutemera njira ya guka guko Gikuyu TV utwire unini-ini waku kana hihi ni kwari na kiheo kionekaga thiini waku kana ni kwari na kaundu ga kuguciririo ni wini ni the primary school ni ndainaga nyimbo ici twathia macindano na ndari soloist koguo ni ndakoyaga rwimbo na ngikura o ngiinaga ndathie secondary no ndainire kanitha ni ndainaga kwaya na ngatongoria na tajira atiriri hindi yo ukiina kana hindi yo wakoyaga ri wikaire tukanini ri no uge hihi ni kuri undu wini ucio wa guteithirie no wandeithiriirie muno tondu ngurite ngiendaga kuina na nginya ona riu kuria ndutaga wira no nie cia person wa kwaya no koguo no ugi atiriri haria kihumo-ini ri niho wagiriire na umireru ucio wa gukorwo ati no wine mbere ya andu ukigia hihi na uhoti wa guthondeka mugambo waku na kwimenya mugambo waku koguo wini ucio wa unini waku no waguteithia ni undeithitie muturire-ini na he ikinya ringi ndenda tukire nigetha tucoke tuikirie utwire atiriri ni kuri muturire wa mundu unini-ini na muturire ucio mundu aigaga ari moko-ini ma muciari no ni hakinyaga handu riu mundu akambiria muturire wake ta tutaririe kwambiria muturire waku ri nigetha tuhe andu aya mwihoko ucio ndamera na kirigiriro ri muturire waku wambiriirie ha muturire wakwa utanatuika muini riu itanatuika muini ri ndakorirwo ndarikia cukuru ngihika ndahika ri ngigia na twana tutatu no ndagianire na ihenya koguo ngikona thina muingi wa kurera twana tuu na ndiari wira hindi yo tatiganite na mwaka
tuothe tutatu koguo riu ni kurera guthie twara ciana icio thibitari na muthuri wakwa ruta wira kwa wax koguo we ari wira ni mucii na twana koguo nurona ureri na unfortunately ndahikire itakinyitie miaka 18 ndarikia cukuru na ndathomete ndio munini koguo thina uria ndarĩire hau ureri-inĩ ri ni ndagereire maundu maritu tondu ndiari na mwana umwe ari mugongo kara kangi kari haha na kangi mbere twakuaga mbere na mugongo na haha koguo muturire ucio ndanona mbica teyo koguo thina ucio ri Ngai ni acokire akinduta niguo ngiona wira ngihota riu o support muthuri wakwa ni twana no turakura na no na wira na ni ndona wira koguo riu tugithoma twana tugithoma riu tuthiite uguo tukurite ta njira atiriri ni hahe gukinya riu nigetha wigue nie riu ndigucoka koina nyimbo ciene kana cia mabuku-ini ni ngutunga rwimbo rwakwa ndekire uguo ithenya umwe ngitira kanitha ndatira kanitha ri ngeigua rwimbo ruroka ru rwa guoko kwa Ngai rugiuka ngiina ruothe rugithira muthenya ucio ni sande ndatirie kanitha riu rugiuka ngiruina rugithira gicoka riu utuko ucio ri niguo rungi rwokire ngaigua ciugo ngaigua tune koguo ngiruina ngiandika tu haha rwimbo ruru rwa guoko kwa Ngai ruru rwoka rwi rwa mbere ri hihi niki giacungiriirie utire kanitha hau ndioi tondu ndekorire ndirathie kanitha uguo no tuge ati Ngai atumire utire kanitha nigetha utunge rwimbo ruru maundu mothe mekikaga kwa wega rwimbo ruru ruria tuguoko kwa Ngai ri niruo ndenda tuikirie naruo koguo ukurora kamera yaku utuhutirie o gicigo kinini nigetha tukorwo tugiikiria ni ngwenda menye guoko kwa Ngai ni kuri hinya ningi ti kwoju kwarutire ciana cia Isiraeli kuria Misiri matwetwo ngombo kuria Misiri matwetwo ngombo guoko kwa Ngai ni kuri hinya guoko kwa Ngai ni kuri hinya guoko kwa Ngai ni kuri hinya gwikaga maundu ma kugegania gwikaga maundu ma kugegania nya mwiroreri ni twacokereria na twirwo ni mugeni witu ati guoko kwa Ngai ni kuri hinya guoko kuu kwa Ngai no gutumite oke guoko gwa Gikuyu TV na guoko kuu wa kwihoka no gukuruta level imwe ya muturire gugutware level iria ingi tondu mugeni witu akirio haha ni aguthie na mbere gututariria studio athire atia onirio no ni maundu mariko ahingicanire namo kana atunganire namo akiingira thiino wa studio kurekodi rwimbo rita ria mbere reke ndimwe kanya gaka nigetha atucokerie ciuria icio na ingi nyingi mundu ugwitwo Alice utungano watunga rwimbo studio ukwonio no kana ukomenya guthiago atia na hihi ni maundu mariko gucemania namo ndatunga rwimbo ri ndambire guikara na ruo tondu ndiari na capital ndiari na mbeca ndwari na mbeca cia guthie studio niguo ndoririe mundu ungi watuoyaga video kamweretho twathia kamweretho so akenyonia mundu producer wetagwo Ciokino pastor Ciokino ni arakunurirwo muthenya ungi niguo ndathire kuoerwo audio koguo rira ndathire ri reke njuge challenge ira ndagire nayo ri ni kuoywo nyimbo icio o muthenya umwe koguo ni hakinyire handu ngihuma tondu nyimbo icio nyinite ithano itakuhuruka ngiina nyimbo icio ngiuma studio iyo ni challenge imwe ngicoka riu niguo ndagithire video shooting ngioyo no mwanake ucio wandwarire kuu na tukirikia nayo twoirwo o muthenya ucio umwe koguo hau ri ndastrainire tondu ndiari na mbeca ti ndithire nge kuoywo koguo ni ndenda riu gukirikio rimwe nigetha njoke riu ngirikie rwimbo ruothe nyimbo ithano hamwe na rwimbo uroyo maita maigana ona
Ugo ukinoga muno. Nginoga muno. No tondu kiheo kiari thiini. Koguo no ndarikirie. No rwimbo no rwarikire. Rwarikire. Hihi ni mwaka uriku ucio? Ni 2018 November. 2018 November. Ukiruta rwimbo rwaku rwa mbere no ukirikia video. Hihi riu no warikia video. Hihi ukuoya ikinya ririku kana matanya maku mari mariku ni ugithii kuruta rwimbo ru? Ciugo icio ciokaga kuma Biblia. Koguo ni ndenda kuhunjia na uini. Wa mbere ngithii kanitha-ini. Ona kumwe ni njoeirwo kanitha-ini video. Koguo rwimbo nyimbo ici ri ciina utaro wa uria Ngai ekaga. Na taru rungi rwa keri ri ni mathina maria mari muturire-ini wa bururi ona kana thi yothe. Tondu kuri handu hakinyire ngona ati andu ni maramena no uguo tuhu. Koguo ngira Ngai aturekere mehia macio niguo ma mesie makanitha ona mabururi niguo tondu ithuothe ni twihitie na tukauma wega-ini wa Ngai. Koguo ni ihoya ya kuhoya Ngai atuiguire tha aturekere mehia nigetha ahonie bururi witu. Na tajira tiriri mam kuma 2018 November kituge miaka timikinyu iri no ihinda rigu koretwo we wini-ini ri ni umithio riku ungiuga woneire wini-ini? Eke njuge wa mbere ni nyina kanitha-ini kana kuria ingitwo niguo nyinire andu. Koguo ni nyonete atiriri ni ndirahunjia na njira ya kuina niguo tondu already nyimbo ni njikirite YouTube-ini. Koguo mundu angienda nona ni aguthie hau akona rwimbo ru ndaina agathie ho akaruona. Koguo umithio uria ungiuga ni ati ni tondu ni urakinyia ndumiriri tondu moroto waku ari gukinyiria andu ndumiriri. Koguo ugakenera Ngai ni tondu wa kiheo kiu ni tondu ni urakinyia ndumiriri. Koguo meririria ma ngoro yaku ni marahinga. Undu ungi ingienda gukuria nigetha tuikirie na rwimbo ru rwitwo muturire wa thino. He undu ingienda gukuria ni tondu kuri andu ingi maratwirorera mundu uturaga na nyimbo ciake endaga kuina atari ona mundu wa kumuonia njira kana mundu ndacemanirie nake wa mbere akimuhingica akinogio ni wini kana agikomera kiheo giake ni tondu wa kuhingicwo ni mundu ucio wakwire ngoro ni ciugo iriku ungimutara nacio? Ningi mwira atiriri eterere ihinda ria Ngai niguo tondu Ngai atari ho uti undu ungika na Ngai ni wotemagira mundu njira toguo randemeire ndirakinyia guku ni ona ndiretikia tondu ni Ngai urutite wira uyu ngakinya haha. Koguo nake ri ucio ri hau na ni ararigwo kuria kwambiriria ri wa mbere ahoe ategutigithiria etikitie atiriri muthenya umwe ni agwikora haria mbere niguo. Thank you muno mam. Na riu ndenda tuikirie na tuguikiria na rwimbo rwitagwo muturire wa thino utahutirie o gicigo kinini gicigo kimwe ndikuina kia mbere nguina kiu nyinite a chorus. Okay. Ya marume na baba ni twahela turekere mwathani ni ithuĩ twĩhĩtie mĩciĩ-inĩ itũ kanitha na bũrũri turekere mwathani ni ithuĩ twĩhĩtie ndakaya uiye ndakaya ndagukaĩra baba nawe ũkanjigua ndakaya uiye ndakaya ndagukaĩra baba nawe ũkanjigua. Mwiroreri tugacokereria mitambo-ini na tugakena muno tugacokia ngatho ni tondu waku we urathie na mbere kunyitanira na ithuĩ na we uratwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Ni njui no urathie na mbere ukimenyaga ati kuna rucio rwaku rwiho na ni rwega kuri umuthi. Gakuririkania ati muthenya wa umuthi turugamirirwo wega ni andu megwitwo Maryland na nio marakwirira migunda kuria mwena wa Malindi na ngakwira namba yao ya thimu ni 0706882222 namba yo wahura ni ukwaraniria nao na ni njui ni megukwe utari wigie kuigithia ni tondu gwiraga kaingi ati guku thi no nginya uriho maita igana na twagithie matu-ine tukiriririo na muoyo. Koguo ni twambe tuikare wega guku thi tucoke tukiheo muoyo. Mugeni wakwa ugwitwo Alice Wachira kuma kuria mwena wa Nyeri ndiu ndenda kumuohora akorwo agicoka kuria Nyeri no itana muohora ri ndangiaga kiugo kimwe kia mwihoko na kirigiriro agituhe tarekeni muhe kanya gaka. Mam Alice, yes. Ta andu aria othe maratwirorera ri
andu me mathina matiganite ona ona andu magithie na bara uguo ri ni makona maundu maingi muno mitwe yao iramagia kana miri yao iramagia na wita haha uguo ukiuga ati ni wakena ni guka kwa Gikuyu TV ri kwi mundu ungi urahoya ringi guka ta guku ndangiona njira ndoe guthiagwo atia kuri mundu ungi urahoya kaundu kangi hihi one wira kana hihi murimu naguo thire andu acio othe ni marabatara kuheo kirigiriro na ni marabatara mwihoko ndira gukuhe second 45 tariria mundu urabatara uteithio ni wega Makumbi reke njokie ngatho o ringi ni tondu wa TV ino ni tondu ni irateithia andu aitu aria maiguaga ruthiomi ruru ona aria mataiguaga ni makinyagirwo ni ndumiriri niguo ngwenda kwira mwiroreri wothe haria ari thiini wa bururi wa Kenya ati we uri na thina mwaka uyu Ngai araugire ni wa mwihoko kana wa kuhumba thumbi koguo wina kirigiro mwaka uyu na ugie na umiriru na gwitikia Ngai we uhinyiririkire ni ndwari kana ukaga mbeca reke ngwire mwaka uyu Ngai ni agukuonekanira Ngai ni agukurathima hari uri no erere muturire waku ni tondu Ngai atari ho guti undu ngihota njokire ringi uguo itikia Ngai no mwende Ngai niwe ukaga akoya uria muthuthiku uria munekaga akamuoha koguo twina gikeno muthenya wa umuthi ni tondu mwaka uyu wa 2020 ni wa kwihoka mwathani tondu ndaratwikira maundu mega na manene good riu tukirikiriria mam nyimbo ciaku mundu angicienda angiciona ku no athie YouTube ni agucikora ku andike atia andike Wachira Wachira ni wa YouTube ni akora page yakwa hau ni akora nyimbo ciaku ciothe iri hau tukirikiriria andu eri kana atatu ungicokeria ngatho nigetha tukirikiriria na namba ya thimu reke nyambe ngucokerie ngatho we thank you muno ni tondu wa interview ino na tondu wa gwitikira niguo njoke TV ino njokerie mundu gwitwo Miri wa Njiru ngatho ni tondu niwe wanyitire guoko akinyonia muini ungi njorua etagwo Pikenyua koguo ni haria mari ngoro yakwa niramahoera Ngai ameke maundu mega kungiko kuri njira cia uhingikite Ngai acihingure ni tondu wa giko giki kia muthenya wa umuthi na thikiriria othe ndamacokeria ngatho ni tondu wa kwinjiororo kwinjiororera niguo mam tukirikiriria gukuhe ngeithi tu kana ithatu nigetha utahe namba ya thimu ni undu wa mahinda na mathaa mundu ungienda kugeithia tu ni ngwenda kugeithia aria turutaga wira nao he mutumia witagwo wa Jeff na ni kuri ungi witagwo Miri Muthoni murutaga wira ha kwa Nyeri kuria Nyeri handu hetagwo atia barabara town ni Nyeri town no ithu tukoragwo King'ong'o Miri Muthoni akoragwo town okay nake ngeithie mami ari Ruicui na brother yakwa Ruicui ni naku kuu Munyu ngeithie Munyu rorete Mount Kenya kuu ni kwa mucie njoke ngeithie muthuri wakwa hari ari na ciana niguo thank you muno mam riu ni tondu wa mundu wenda wini waku na no ende gukwariria kana no ende hihi uthie kanitha-ini kwao ukamarathime na nyimbo ciaku njega uguo na ningi wira waku no mwega no utume mundu ende Ngai muno na mundu agie na kirigiriro muturire-ini na amenye atiriri undu uria mundu endaga gwika ti mucerere no eke ihinda o riothe ateithitio ni Ngai na koguo ni ndwaciuria ta icio na ingi nyingi ri no nyende ututeithia na namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0 7 2 0 4 2 8 3 1 3 ni undu wa andu aria marituhagirwo ni ruthiomi ruru turaria twire na ruthiomi rwa Githungu 0720 428 313 thank you muno mam ni ndakena muno na hena rwimbo winite rwitagwo ndimugure rwimbo ru ni ruo ngwenda utuhingire na ruo nigetha
ugicoke kuria Nyeri na ngikwire ati kanya kangikone ni no ndigwita na njokie ngatho ona yo ngikara uguo wigue nianga ndigucoka kuria kwi Makumbi ndimucerere no thimu kahurira na ningagigwethera kanya uguo athie kuria Nyeri tugeithanirie muno no ngikiona mundu nake arabatara kunyitwo guoko no wego munyite guoko tondu ni wamenya njira na Ngai agikurathima ni ndarikiriria ri utuhingire na rwimbo ru amen. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni njui no arathimwo ni mam ogwitwo Alice na ni njui ati no wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro onawe no wamenya ati ũndũ ũrĩa wothe wendaga gwĩka ũtongoretio nĩ Ngai akũnyitĩte guoko o ta ũrĩa twĩrire rwĩmbo-inĩ rwake rwa mbere ũmenye ati ũndũ ũcio no nginya ũhotekeke. Niĩ ngetwo Makumbi Pilot niĩ ndiumĩrĩte ndĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ ngũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ niĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda kuohora no mũndũ ũgwĩtwo Alice no itanamuohora rĩ ndũkĩreke atũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo ndĩmũgũre nĩgetha tuikerie naruo no wega wathie wega no tugeithanirie tugitirie rwimbo rwĩtagwo ndĩmũgũre aya Jesu nĩ okire akiuma igũrũ akĩnjaria na akĩnyona Jesu nĩ okire akiuma igũrũ akĩnjaria na akĩnyona ndĩmũgũre niĩ na thakame ndĩmũgũre niĩ na ngagũrĩka ngetwo mũhiki